nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä twaingä ra hau hetagwo ha gå tiriha na ngwiciria wiki ä ngä nä tå kå geria kå rora rä rä å horo å yå wa mandacu we må thuri wakwa aremaga ndagä ka ithatå na agakoma no å korwo nä thä na nake å cio å ngä akauga hakä må rä my man can stay wiki mbili bila kuerect in the morning and then akierect inakuwa painful sana na kyo gya kagatire woi ndeithiai nie go dikomegwe togwa andikite ndagogeria komegithia nie thiaga theci imwe na thutha wa theci imwe gatoro gakahita no horo cio tukarikania naguo. I'm finding I'm seeing as if my wife will go out because I'm not able to do it. Please help. Na ndegithireire hau akauga good morning, please help. My husband cannot last more than 3 minutes, and every time he complains that when you're there, he keeps complaining that one of his testes inauma. Tafadhali tusaidieni goko gwisia nito kanyige twaje kurora mada so madira neke horo wa tago atumene maranegena ne ayatumene maranegena ndono muha oretwo Janet ogenake daugete retwa ria kiarauga muthuri wakwa ari maganda gika ithatu na agakoma no ukorwo ni thina no ogenake aretwo Cynthia aratwirira kuma Eldoret kuguo turaririe Thursday wenge gwisia turaririe Thursday wenge turorore horo wa mandacu tondu mekuo muno you know horo ne muingira ndaro akuria TikTok na kuria Instagram ni drona ciurecio cigioka nego stora ni atiriri mandacu marona no mundu kwa kibetie kana ni atia no rure no makiuren kwa kibetie aya nao kurakiro horo wa ndagika ithatu na theci imweri haha naho atia letagwo ifuti akahoto two conditions issue jega tukugwetete citumia ati they are diagnosed as hormonal imbalance. Yeah. Okay. The former can spread to other parts of the body. Mahuri. Wakora rege mutumia aturaga thondeka gorege kuhaya tumota tu no ria muicore akorwo ate ningi ate ni athie ihuri. So is it cancer? So twabe tuikiuria tu thathaure hanini. Hormonal imbalances ne different beast altogether. Okay, mirora hari endometriosis, adenomyosis icio. Niki hormonal imbalance kaingi ni umionaga hari atumia aria mego complain matiragia ciana, ne mara bleed muno, period cio itiroka na maundu ta macio. Aya specifically ne ruo. Na no kore especially even teno mena endometriosis tissue ya thiini ya nyongo ya mwana, the endometrial layer ni koragwo is sensitive hari hormones. Na every month ni thiaga cycle. So tariria mutumia ogira cycle ya mutumia ganitio maita matatu. Riria mutumia follicular phase haha ni haria mwiri uratengera kuruta itumbe riria dominant riria ririoka gwika fertilization niho nyongo nayo koragwo igithondeka igitanda kiri ovulation ya hauka neko iwe gucoka yuke no ino follicular iragithondeka gitanda hari itumbe riria fertilizer haria rigoka gwika atia kugwa na ino riu ovulatory phase ni hari itumbe riu all conditions are set like itumbe niguo anytime no ricemanie increase conditions eta ihokora rigi mutumia ni agia na kwenda kuonana kimwire muno mutumia urigi ni ongerera temperature yake ni urugari wa mwire on heat to speak then io na uka kahinda kanini athenga ovulatory phase iyo ni hori mwire urakaraga wakiuga tondu tina kigia fertilization kugireka. Now the ritual phase ni weno mwiri gwika atia so mu tissue yori igihitie yume hau na ni data yokuraga riu ni igirite muscles kana even endometriosis age ya nyugo ya mwana haria hothe ri mwiri-ini ni ra respond hari hormone changes icio iroka ikuma nyongo-ini ithihuri ndi kaingi koragwo within the pelvic kaingi mionaga ha pelvic giki ihuri riokaga atia ne thamagira hau kaingi ni igionete kaingi
we know kindu kia mbere na it also comes na kiria ri ndungiuga nio hau wagirirwo ni kwanjia kurora maundu maingi uka you widen your differential diagnosis todo ungiwe murigitani ungiona murwaru ri wage gwiciria horo wa murimu ndukuona if it's not in the differential you're not gonna catch it. It's not in the diagnosis. Kwa guo kire ngiuga ni ati mahuri-ini muno ti muno endometriosis icio ci haha na ke one thing common nacio ciothe ni ati irespondaga na cycle. Kahinda ka mweri gagithie meruo muno na nikio rio na marithie mageka kuona gynecologist. Jega he karugano kukuhete haha. Anelda wa kanitha fulani. Akaiguaga mwiri ngataraigua tore mwega so akoya mute muigo tore wakamwa gathire thibitari ngari okay one thing to another akoma thibitari agathie mundu kunginya ICU na gukua atirire mundu mugima tani kana we ukerehe thibitari na ugakua kage kwa ri murimo uriku last week ni ndironire case ya mundu rari na iracokire kuoneka ni acute myocardial infarction ni njuge guku ni kuri na wongerereku wa kiria mwitaga heart attack kana AMI na andu acio no ni behave gondo fani tondu no ajiririe na kuira ngoro oige ni aturwo ni githuri hanini no atahike no ajie gukorora acoke one ni aramwo ni kuhihia wega agitwarwo thibitari na again njokerie ngatho gavana itu tondu kuria Murang'a twina machine icio cia kurora ECG na turareherwo echocardiogram echo na ECG ni very critical mundu ucio we gio especially this in middle age mundu middle age age present na acute chest pain again na dyspnea acoke oigenia ira ngoro na ni atahika na muone ni ararigoya kana ga collapse ni agire ni gwikwo ECG na echo as an emergency to ni turona cases icio ugakora mundu ucio na evolving myocardial infarction kana ugakora na septic infarct agia gutangirwo na ihenya na twaro HDU kana ICU kana rigio kone kuriko ya cardiac catheterization arorwo kana clot reform ni turarucia andu acio na no wonire hindi ya era ya covid ni tuonaga kesi imwe cia covid andu magipresent na embolism ne blood clot igathie thini wa mahuri mundu ucio akajia kuhumana kare muone kuhihia akagia na thina wa ventilation perfusion na finally tukamurus kuoguo embolism can lead to that, acute myocardial infarction can lead to that, na ni turona wongerereku wa mirimu iyo ya lifestyle disease tondu andu acio ingi makome obese agakorwo mundu ucio murire wake ni uratugaga high calorie diet ahota gukorwo hypertensive ahota gukorwo diabetic na no akorwo hihi ena diabetes cardiomyopathy ikorwo ngoro yake already ni yaramite na ina thina kana kone hypertension akorwo already na left ventricular hypertrophy na ikorwo ngoro yake ndiraruta wira wega na mikiha ya ngoro ni ndamwirire ndiri collateral circulation coronary arteries ikoragwo i end arteries koguo ingiburoka area ria yaga gutwara thakame ni wegea na infarction koguo most likely ara develop ile kiundu take nyingi ogwo ndagitari uga to ni ndona Njenga aroria meciria hangiri it's not a wonder arumi aingi gikuyu-ini maraku ogwo that's how they are dying that ungithie ciromo haha kana thie ni moshari wone woe data ya andu kiria kiroraga andu ri hari andu 10 ri 7 maraku ogwo ndi twaririirie haha horo wa nyamu cietagwo lifestyle diseases. Lifestyle diseases ri niyo ndagitari erethera na kiria gikaga ri ti murimu wa kuma na kou murimu uyu ringi mundu ageire pressure mundu ageire sukari mundu ageire cholesterol mundu ageire ici kirehe thina wa higo mundu ageire cancer na so what has happened to ti murimu wa muthenya umwe ni murimu ukite kahinda ri mwiri ni adaptaga urenda tuikare pressure ikare 200 ni tuthio your vascular beds your blood vessel na ngoro ri kamenyera no riu ri munyakani ugukinya handu wikete run out so andu ayo rona ingi guku na mundu gukira ati ethuki uguo igwe niko sawa ri wa uko sawa ni murimu ri ndi uri kununda you need na gutire mundu immune kurwara
ugaikara ugicekagwo tondu unfortunately mirimu iria yuragaga andu muno niyo twitaga silent killers. Mundu ucio mundu ucio ringi arari na pressure agithie ku ringi ari magana meri me kindu, mundu ucio ringi ari na sukari agikinya ku akenja gukia na thina riu ginya ni agire na electro imbalances ni agire DKE gugithie uguo. Mundu ucio ringi no akori ringi arari na higo ikifeu, mundu arari ringi na uguo ndagitari ga murimu wa ngoro. Reke ngwire what is happened is uguo niguo arume aingi ni andu igana uiguaga arakomire arakua kana aratwaraga ngari uguo uroneka nguthomaga handu ati acari ucukari njengari no kunyita miaka 20 mihituku na ndu wamenya it's wajagio guo actually is true. Recently studies ironania so he sukari urio kunyita gorio tore teta type 1 diabetes na icio kaingĩ nĩ mwĩrĩ ũkiriĩtaga antibodies ũkahũra kũrĩa insulin hormone ĩrĩa tũteithagia ĩracikatea. No ĩno type 2 ĩrĩa harĩ andũ 10 andũ 9 makoragwo na ĩno type 2 ĩyo. So nĩ lifestyle most of the time no nĩ koragwo ĩkĩrun family-inĩ. So nĩ kaũndũ kanjagia tene tũratũire ĩtĩkĩtio nĩ 3 months before te rĩu no ngwĩre we wagĩire mĩaka 3 mĩthiru nĩ ũronania even 20 years ago tondu nĩ lifestyle kanjagia nĩ lifestyle kanjagia naguo sukari ũkanjia kũhaica kahora o kahora ũndũ we ndũrarealize no waceka sukari rĩ wĩ nomo no ũratuĩka nomo tondu mwĩrĩ ũrathiĩ ũkĩcompensateaga. So akorwo insulin ĩrarĩ nini ĩrĩa ĩrarutaga wĩra rĩ ũrĩa sukari waku ũrathiĩ wambata ĩkongerera no funny enough rwari ũngũ rwaku nĩ rũrahota gũcompensate rĩu we ũikaraga wĩ haha wega no he handũ ĩrĩ kinya ĩrute nyingĩ ũgĩe na thĩna wa rwari ũngũ. So that's the time tukaja kuga no agĩa kĩ. So it is true mũndũ wĩna gacukari rĩ no very controversial nĩbati kũnyua mũrati na ũthondekagwo na kĩ. So idea rĩ mũndũ wĩna sukari, mũndũ wĩna pressure, mũndũ wĩna any disease ye murimo na historia cancer na higo na kiri ndagĩrĩirwo kunyua njohi ene to njohi ithondekagwo na carbohydrates. Rakiuga carbohydrate nĩ kĩmerera gukioya data ni ukwenda kumenya irauma ko. Okay, to data nyingĩ rĩ itikoragwo ici evidence based kaingĩ nĩ okuwa athuri-inĩ kũrĩa andũ megwĩka atĩa. So njohi ene irrespective of what wina sukari, wina pressure, wina mirimu ya ngoro, wina murimu wa cancer, wina murimu wa higo ũngĩgathiĩ ndagĩtarĩ akwĩre nyua amba wĩhũge icio gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyua. Rĩu woka tondũ woka mũratina-inĩ rĩ so mũratina ũthondekagwo na sukari na sukari andũ aitũ meciragia no ũrĩa atĩ aitaragĩko ona irio icio ũrona processed ciĩna sukari mũingĩ mũno tondu okorwo he kĩndũ kĩ marĩtwa maingĩ nĩ sukari tondu unfortunately rĩ sukari rĩ ũrĩa tu the concept nĩyo yathũkirie. So it is igũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua njohi wĩna thĩna wa mwĩrĩ to be period. Okay. Jenga koria ndorio na mũndũ wĩtagwo Joe Mũraya nĩũndũ wa kaũndũ kau ũgatĩ tũkĩgweterera rũmbe kaũndũ igatĩrĩrĩ nĩũndũ wa hau wagweta ndagĩka 3 atĩ athuri marahũthĩra tũgege nĩ tũviagra ndio nĩguo tũretwo tũgege mũno makoria atĩrĩrĩ is it medically necessary ka viagra is it blue pill kana ũrĩa mũciĩtaga rĩ atĩ no ũthiĩ tu tondũ nĩwona ta hihi toguo ucio mutumia ucio ndanegena ni ndagĩka 3 uga tukenda kumukenia ri withie hale hakenda gĩstawa ugure kana fatie hihi guthie kuona ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuona ndagĩtarĩ no nĩ tũkwĩte tũkario horo cio Thursday no mutumia amenye nĩ ũcenjetie diet ya mũthuri maũndũ megiĩ mandaco mũno nĩ psychosocial element ĩrĩa ĩkoragwo ĩhonana ĩ hakiri-inĩ. Number 2 diet kana muimĩte thayo tiguo kũngĩaga thayo mũciĩ ucoke gũtuĩke kũrĩagwo fast food nĩ ndũ rĩu gũtuĩke nĩ tũ chips tũmĩcere tũirio tũhũthũ pizza kũu gũtirugagwo njahĩ gũtirĩ hĩndĩ kwĩna itaha. Mũthuri ũyũ wetagwo guka ũngĩamũrorire wega guka arĩa wega mũno tondũ guka arehagĩrwo itaha haha akaigĩrwo nyama hau akaigĩrwo mĩanga marigũ no horo tũraria gũtiarĩ tondu mundu ucio ni ari akahona muthuri ahotagwo na nda muthuri ne batie kuri akahona athuri thikũ ici ni mahotire
tondu akija kuri akora tu irio tu arerwa rieri ungihewe muthuri mucere gwi community njui ungimahe mucere mera mundu icio tirio ucoke utuheirio tiguo ndirauga riu wa spaghetti icio ni ciana ireaga na riu urakora muthuri etereire arugirwo tucahi gutiri mundu wa kuruga mukimo mucii tondu andu aingi ona ni mariganirwo ni uria irio icio irugagwo mataha ni mariganire kurugwo tondu mataha tumonaga rira weta andu outside catering nio meguka na makimite hau tumiji na kira no gwaku gutiri ucuru kwa mutumia he muthuri kamucere na tutwe na toshabaci aheirwo gatothi gacabaci kamucere mundu ucio gutemanda cuo kugutaga dagatwandikire ati ni ndagika ithatu ha na hindi araria tuiro tu no aranegenio ena mathina mamumite thutha ena biashara arahurana no aranda era munene uramukugira riu maundu macio mangetukana ri psychosocial mundu ucio muthuri mundu umwe urekaga it's a defensive mechanism ni ku withdraw with threat iyo koguo riu maundu macio magathuka na riu horo wa sukari tondu toiga high calorie diet iyo makuhe indo icio muno utuike wa to sausage na indo icio ni ukugia na thina pre-diabetic stage imwe turona niyo low libido na impotence ni pathognomonic of a person who might become diabetic ni twabagia kuma screen tene nyamu twitaga icio hemoglobin A1C na kurora kana mundu ni sukari uroka no ndagika ithatu ciramanegenia ri tukaimana ndagika cigana risk ile iha ni riri viagire oragweta ri mundu agikwena murimo wa ngoro kana kwena murimo wa sukari acokenjie kunywa sildenafil hii ni kirisaga blood supply na ni huthikaga rimwe guteithiriria lower doses andu mena mirimo ya ngoro no again side effect imwe yayo no again na mirimo tukugwetete haha no develop angina pectoris no again na heart attack hema tondu no overdose tondu reikaga ahuthira tablet umuthi rucio aigua no ahuthira igiri atuikaga tempted agathia inikiricite dosing ta njohi tondu ira ni ahotanire anywa ni ahotanire riu akongerera ate subconscious riri akanywa tablet irathi anyuite gwa ke overdose tondu eguthiraga mundu ni mundu ate arakuire oro uguo akuri weja eguthie cause cardiac arrest tondu riu hana go toguo toigua tukigoro wa njohi ni addictive mundu abagia kanini finally ugakora aranywa kiriti nyinyi na njohi ni huraga sehemu nyingi muno cia mwiri no ihure ini ni hura pancreas ukaga na pancreatitis ni kosaga impotence ni huraga kiga gio ciari ngoro no ihurwo ni njohi ugia na dilated cardiomyopathy ngoro ni hura memory njohi ukajia kugia na one case encephalopathy na tumaheni tuingi andu amanywa njohi ni mahenanagia muno those are the facts those are documented facts na ni kosaga kiru gitagwo kinya maranywa guku rugo akajia kwirana na mawira matari na disinhibited behavior mundu uranywa njohi ri nonaga no eteithio handu hothe na ndangiconoka muriu ri angirugama gukira wa bara ajagia guthie bata hau na ndangiona tarahitia tondu ni kosaga disinhibition ni kwaga kiharo behavior ni eheragia thoni ni njega muno in social functions tondu mundu ni ekwiyaria na kina nikyo nyuagwo ni andu as a way ya kudiru na depression but the long term effect uteaga short term memory okay he uraikirio njahandu anyuite agathikwira tumia ene we na no ni ndingia kuhikirie we kumbe ni kihariro kiu iteanagia yes Dakitari tugitiri ha tutata uri atonya mutoto tondu tuko ni Friday rochi Friday Saturday hindi ore wa thuri me kwenda mandasho na rindu wa rote maleta kutumira tokege tutata uri na especially tutikwaria muno horo acio tone ndaigua tagiathe kieko ria ri ni tucoke hani tutata uri ningira mutumia na especially kana mundu rumio wothe urahuthira tutatu uri atahetwo ni ndigitari ri ni ugwati tutatu tutiagirwo kwendio over the counter tutatu tutiagirwo kwenderio mundu utekitwo medical check up tutatu twakaga atiri ta imagine wewe mutumia wiriko na ni urenda kuruga na thitima yaku ri ndingihota kuhudi kukeri urathaka kana kiri urahuthira so kiria riuko rikaga ri riko rithiaga riangia rietia muno ri
circuit breaker haria thitima-inĩ rĩ nĩ kũ flipaga igakwĩra nĩ wani overload mũno na ndikuruga hũthĩra njĩra ingĩ nĩ ndarega so katawa gaka rĩ ũngĩkarora the mechanism of action rĩ ũrĩa in other words gekaga rĩ gathiaga o toguo gagathi gakera circuit breaker we ikara igũrũ hatirĩ thĩna so you overloading the system ĩrĩa tarahota kũhandle ũrĩa ũreka ngoro ndĩngĩhota no nĩ ũhũndire nĩ ũtapire kanyamũ karĩa gatingĩ flip so nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ anyue na mathĩna rĩ agakua tanagwa nĩ kabiru kau nĩ FDA approved katawa kau nĩ kahũthagĩrwo mũno na nĩ kandĩkĩtwo mũno actually ũngĩrora Pfizer rĩ you know the kambuni ĩrĩa thondekaga rĩ oko he mbeca ĩthondekete trillions and trillions of dollars kuma 1980s rĩ nĩ gatawa kau na so kĩrĩa gĩkĩte tũkorwo twĩ tũingĩ na kũrĩ ka ngoro initially gatawa gaka nĩguo mbere ya goke rĩ actually nĩ ciana ciarĩ na thĩna wa hypertensive pulmonary hypertension na so ndagĩtarĩ ici igĩthiĩ kũrora rĩ igakora kana gaka kaheo rĩ kĩga gĩa thiri nĩ kĩrarũgama through the curiosity makiuga hey tũngĩendia gatawa gaka rĩu rĩ gakorwo ge ka wĩra ũyũ ũngĩ koge ka ngoro tukahi rĩu gaikũrũke kidogo gathiĩ harĩa na it busted the market igĩcenjia ũrĩa kwarĩ tene koguo kĩhumo kĩayo nĩ ngoro na nĩ ciarĩ ciana-inĩ no makĩora kũu ti kũ indo ingĩ magĩtwara ndeto cia mandasho ona rĩu no ĩhũthagĩrwo kũu no kũu nĩ ta 0.5% ya market gũkũ kũngĩ nĩkuo gĩkoragwo kĩ so nĩ tũkwenda thĩna ti kĩũndũ kĩu thĩna nĩ kĩ na yo atumia rĩ ndagĩka ithatũ rĩ na itigũkĩaria no wĩna time ũramenya nĩ ndagĩka ithatũ also mutumia angĩongerera expectations mũno cia mũthurire kana ndeto iria iguire na kũu ndeto kana media irionire tondũ rĩu thikũ ici ndeto ici itũraga gũkũ media-inĩ rĩ what also happens mũthuri ũyũ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtaga performance anxiety agakorwo rĩu nĩ aretigĩra na kĩndũ kĩu ndarenda tondũ ndaingĩra hau nĩ ngũreherwo inegene nĩ gũgũthũka ũgakora nĩ aragĩa na rand helplessness ndarenda gwĩka maũndũ macio kũrĩkia tũrarĩkia tũgĩtiriha biũ rĩ nĩera gũtuĩka atĩ wameria nĩguo amũnyanyoke atĩre atĩ ngoro ĩkahũra well ngoro so ndawa yaingĩra mwĩrĩ rĩ kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ nĩ kũrĩ nĩ tuge sildenafil to nĩ tũrakĩaria blue pill ici ingĩ nĩ white tadalafil icio ciothe nĩ the same way cirutaga no icio ingĩ nĩ cikaraga so sildenafil ĩthondeketwo ikare mwĩrĩ-inĩ waku mathaa mana ũngĩmenyua ũmũthĩ rũciũ ũkĩre wĩna kĩũndũ kĩu ĩyo nĩ bonus mwĩrĩ ndawa yaku nĩ ĩrathirire so angĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ mwega rĩ nĩ ũkũhota kũmĩhandle although nĩ ũgũkĩgĩa na erection na nĩ ũgũkĩgĩa na nĩ ũkũhota kũmĩhandle andũ acio ti mũnyanya we ũtokaga nĩ andũ acio makoragwo marĩ na thĩna wa mwĩrĩ nĩo marekire ũngĩrora commercial ĩno na nĩ warehe concept njega rĩ at the end of that commercial thiũrore ciothe cia sildenafil rĩ maugaga atĩa if an erection lasts for more than 1 hour consult your doctor gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ akauga yakwa nyuire gatawa gaka yakwa yaikara mathaa mana kana kĩ apana hakuna no mamĩhũthĩrire nĩguo mũndũ haiya no ikare ithaa rĩmwe gaka nĩ ngwĩka atĩa so ndĩikaraga ũguo so andũ acio mena thĩna ũcio rĩ nĩ andũ mena thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ asante tũrĩkĩrie hau mũrĩ o harĩa Kahigo stage tũrĩ o harĩa Kahigo stage rwaka wahĩtũka Joyland thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center mũndũ ũngĩkorwo na kĩa mũndũ ũngĩenda gũtua namba nĩ 0722 150 620 0722 150 620 okay uri haria maragwa room number 21 no nĩ tũthiaga na kũu nja gwĩka outreach na njokerie ngatho cũcũ wa Kĩana rĩu nĩ ahonire guoko nĩ aratuma ciondo na njĩrie nĩ ekũhe ndĩritũ kĩondo ya Gĩkũyũ Nyamĩkwa kũrĩa Kamune nĩ atwĩtaga tũkona atumia rika rĩake othe hau koguo ithuĩ tũrĩ kũrĩa Mũrang'a na no tũratungatĩra na nĩ tũrakena tondũ Mũrang'a nĩwe tongoretie currently kũringana na survey ĩrĩa ĩrekirwo thĩinĩ wa health na nĩ congratulations kwĩ ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩ wĩra mwega asante
Santi ne gatho nyingi muno turikiri hau jamba wena tumana Daktari Steven ngigenda ni Daktari Kinothia Njenga tuko tukenawe waini tugicokia ciuria tundu gukogwe gutukujwe ngari nitukwaria muno cia ni mu icio mu make sure ni mwatenderia na ugicokia hwaini iri mwiroreri we wa korwo gitutumira ciuria ici ndenda igire tu ucicokie hwaini my left testicle is broken and it produces bad smell. Inaweza kuwa shida ni nini? Please answer. No ciongia kauga ati hai daktari ndiraturwo ni ngengere ciere na tugae tweri twa ciero ni turatura na backbone the naiguru jitago jiketwo urinalysis ultrasound prostatitis or something na dawa iria hetwo cia mwiri cia mweri umwe ratha itiradeithia thondeketwo maita matatu. Please help. So please uthikiririe hwaini thiini wa Inoro FM thiini wa tabarira ya kera ngio tuma otugutokiwa Daktari Kinothia Njenga na Daktari Steven Ngige hwaini kera kuma thaa 4 thita cia utuku Johana 14 kamari 15 Johana 14:15 aikorwo ni munyendete ni murathikagira uria ni muriathikagira uria ndimwathite agikorwo ni munyendete ni muriathikagira uria ndikimwathite ndokiona ni gwakwo ni dona Lady in Red ni arikitie gukinya etagwo Kate iria Kate ekuingira gukiragwo ki taciona igacokio mugongo igakunywa urio ukurira kaheo thiti ya mumunyo agerwo kira gachakacha bagakunywa agerwo kira Kate nioka Santi sana mutidie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime nie ni gothi kondo gwitagwo mwe muto ndakwetwa luzire mwalimu witũ gwitwo Mrs Thariki Mrs Thariki nyina wa Kamau wa Thariki Kamau twana corona kana host Kamau wa Thariki na ukinya domination kwa Masaka negokinyia na kogo negwethie ni undu wa Masaka na gugikorwo tukinyitana nao kwaine wao mothe. Asante sana ni ngatho nyingi muno tucemanie muthenya wa rucio tukirunga ciegie unduire witu. God bless.